ngithimo kiraina nigo ndirwo ndagitari kinjita kinjira na riu ri ungikorwo wi murwaru ri ungika atia ngimwira no kunywa dawa kahero ndingika akinjira riu ri sawa onire ta ndi mundu wina hinya muno ngiaria kana ngiyumiriria ngimwira ati no nywe dawa anjirire ukatuthie akinjira resort ino riu ni akuonia ni ngira resort ngikora he resort ina raini igiri ngimwira niki giki akinjira hiveta withomere ngimwira ndirona raini igiri akinjira iyo ni resort yaku ngimwira we no wacenjania iyo thakame yako ni tinie ndagitari akinjira ihe niwe ngimwira ni tinie ni ndire murwaru ni ndwarite atia ni ndire murwaru akinjira ihe kira mundu akaga ri no koritwo kwaria tugubangirira ria guthia tuguthomithia ndukaigwe wina thina riu kwa ndigure atari kaigwe na thina ri ndaigure tari kunyumania ni no kugwa ndagwire ndagwa korire njinde tona ku uguo ngihurutira undutanitio nginya nguo ndokira na ndiaririe mundu no irahabu ndungikorwo no uthina ku wiururio ukiorehe murimu guku ngimurika wina ngoma tawika wina ngoma ndamurika wina ngoma ni ndiyururitie atia ngarehe murimu ndathi standard ndina murimu we no ndiranyitire guku na message kahinda gatari kuraya this no je kujya ndarehe murimu atia ni ndauma na nja wa kihiko akijona ni ndauma ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwiyoko wakwa ni thithi na mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni Jesũ wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigũ aka mama wa Mũrĩo gagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu thithi na mbokoro gi subscribe no gishare no gi comment kenaga muno hingo citu tondu wa wendo waku na wewe witikagira kurugama na project cira ciothe tukorwo tugika tondu wa kuhutia mitũrĩre ya andu na njira ngũrani ngagucokeria ngatho cia mwanya uranyambukire mweko imwe kumagia mukawa wa Rainbow Hotel guku mwena wa Ruiru ni kundu kwega kundu kwina kaharo kega muno ngirehe magongona maku guku kwina irio cia kiriu kundu giko ikare maica mega o tara tugutaragiria maita maingi tukuragira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukuragira maundu maritu ndu moko makigira thiini wa uturo kwina ndu ngimoka kuitura guku kwina ndu ngimoka ku distress cio guku kwina ndu ngimoka guku tondu mekwenda gukena na kwina ndu moka guku tondu ngoro cio ni cikwenda gukorwo cikihona nikio twitaga the Mũrĩo family, the only family with these positive vibes tuthikagiriria andu othe tukamuhe mweke wa kwiyarite kumajaji na ngora ukungiona mundu raruma no menyo cio ti witu no kuhituka arahituka thi kuria arathie tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tuthie na mbeko tukuhe miekere ya kugacira ikuo tureheanagwo ni Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Nĩrĩoheagwo nĩ terrain. Karibu sana thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi. Thank you so much wa kunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi. O tora ndakumenyithia ndina mugeni wa njerera kiroko o umite oro kuria gwitagwo Mwenda Andu ni engineer
Mũrũngarũ. Engineer na mũrũngarũ ti ũndũ ũmwe. Aca engineer ĩmwe no yo wa Njabĩ-inĩ. Mũrũngarũ ĩmwe no yo. No Gacĩra nĩ kamwe. Ũkenda gũthiĩ engineer rĩ, ũgũcoka mwena wa flyover. Wa flyover. No rĩthiĩ tũrũnga biũ nginya Naivasha. Acoka ũkoya ngari ũkambata nginya. Wakinya ũtanaingĩra Naivasha town he Gacĩra kambatĩte ũguo. Njĩra yambatĩte rĩu hau nĩ junction ũkambata ũgathiĩ na mũrũngarũ. Ĩyo bara nĩyo ĩthiĩte nginya Ndũnyũ Njerũ. Mũrũngarũ nĩ kuo kwanyu? Mũrũngarũ ti kuo gwitũ, gwitũ nĩ Mwaũra Karau. Nĩkuo ndaciarĩirwo. Na ngĩciarwo ndakorire ndĩna mami no ndiarĩ baba na tũciaranĩirwo tũrĩ ciana 4. Ngaciarwo ndĩ mwana wa kerĩ na ndĩ wa mahatha. Koguo kwanyu nĩ kũrĩ mahatha? Gwitũ nĩ kũrĩ mahatha. Ti mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩ mbegũ cia mahatha. Rĩu rĩ, rĩu njũria atĩrĩrĩ, rĩu kũu nĩkuo gũciarwo? Kũu nĩkuo ngũciarĩrwo. Waiga Ora Karau? Ora Karau. Ngagĩcoka ngakinyia mĩaka 9, mami akanyitwo nĩ kũrwara na agakĩehera. Akũrwara kũ rĩu ningĩ nake maitũ? Arwarire mũrimũ wa cukari. Agĩtuĩka wa kwehera, tũgĩtigwo na cũcũ. Cũcũ agĩgĩtũrera wega tũrĩ ciana 4 na my sister. Rĩu rĩ cũcũ mami wanyu agĩkua kĩrathi kĩrĩkũ we rĩu? Niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ grade 3. Grade 3. So you are a small girl. Ndarĩ o kana kanini. No nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno tondũ tũtiatigirwo tũrĩ ika, nĩ twatigirwo na cũcũ. Ũguo ngakĩrerwo nĩ cũcũ. Rĩu rĩ mwatigwo mũrĩ igana kwanyu rĩu? Twatigwo tũrĩ ciana 4. Ciana 4. Rĩu mwatigwo na cũcũ wanyu? Twatigwo na cũcũ witũ. Nĩ sister yaku ũrĩa mũkũrũ kana? Sister yakwa nĩwe mũkũrũ na nĩ arĩ watho wa meciria. Aciarirwo ũguo. Aciarirwo na watho wa meciria. Akoragwo tuge ena mĩaka 10 rĩ, akahana mwana wa mĩaka 2. Meciria make makoragwo me thutha. Rĩu ũcio ndathire nginya cukuru. Rĩu we ciatũra ũrĩa mũkũrũ. Niĩ nĩ wa kerĩ na my brother tũrĩa mahatha na nĩ ndĩ ga sister kangĩ. Karege thutha waku. Rĩu nĩ mwatigwo na cũcũ wanyu? Twatigwo na cũcũ. Baba wanyu wigĩte ndwamũkorire? Ndimũĩ baba na ndirĩ ndamwona. Nĩkĩ? Nĩ gũkua kuire ĩka nĩ? Ona ndiĩ ũhoro wa gũkua. Ndĩciragia no korwo mahĩtanĩtie na mami. Mami agagĩcoka kwao. Agĩcoka kwao akinyitwo nĩ mũrimũ. Na ndũmũĩ? Na ndimũĩ, na ndirĩ ndamwona. Na ndarĩ aumĩra. Ũrĩa mũndũ akĩyumĩragia akauga ndathiĩ kũrora ciana. No wende kũmũmenya? Rĩu harĩa nginyĩte rĩ, ndũramũbatara? Ũrĩa ndiramũbatara. Atĩ arĩa nginyĩte rĩu ũtũũria ndiramũbatara. Ndiramũbatara tondũ angĩokĩte tene hĩndĩ ĩyo twarĩ na thĩna. Na hĩndĩ ĩyo twareragwo nĩ cũcũ. Betagwo deadbeat fathers. Na tondũ ona rĩrĩa mami akuire ndeyumĩririe gũkiuga ihe nĩoka kuona ciana ciake rĩ. Ona ndũramũbatara? Ona ndiramũbatara tondũ rĩu rĩ, harĩa nginyĩte nĩ Ngai ũnginyĩtie. Korwo nĩ baba ndehokaga rĩ, ndiathire tene. Ingĩrĩ mũthiru. Rĩu njũria atĩrĩrĩ mwana witũ rĩ, rĩu mwambie kũrĩo nĩ cũcũ wanyu. Cũcũ wanyu nĩ arutaga wĩra? Cũcũ ndarutaga wĩra no kũrĩma arĩmaga. Na still arĩ o mũkũrũ to mami witũ no warĩ kĩhinganda. Rĩu cũcũ na bado no athĩnagio nĩ mwĩrĩ. Ithuĩ ngũkũ nĩ twarorirwo ũguo na mathĩna nĩ cũcũ. Na nĩ ciana cia cũcũ rĩngĩ akorwo atarĩ na hinya. Na ngĩgĩthoma ũguo na mathĩna na brother yakwa na sister gakwa. O tũkĩinũkaga cũcũ tũgakora kĩrĩa cũcũ arugĩte tũgakĩheo. Twaga tũkaiganĩra. Kĩa ngwĩra gũtĩ na brother ciarĩ cia mamu wanyu? Ciarĩ ho. Nĩ tũgũkinya hau tondũ maũndũ no maingĩ. Nĩ cũcũ agĩgĩtũrera. Na kĩanjuke kuona ranjirĩ kwarĩ ũthoni. Kuona irio cia gũkua twathiĩ cukuru ithuĩ tũticiũĩ. Tondũ mũtumia no mũkũrũ. Tondũ no mũkũrũ kana kũnyua gacai. No tũtiagaga capa kĩrĩa twakorwo nĩ tũiganagĩra twakoraga thĩ tũgakĩrĩa tũgakĩra Ngai nĩ wega. Na ngĩthoma nginya kĩrathi gĩa 8. Nĩ ndathoma nginya kĩrathi gĩa 8 na ngĩona cũcũ ndarĩ na ũhoti wa kũndwara na mbere. In fact ndarĩ na bata na gĩthomo mũno na ndarĩ mũteng'eri mũno. Rĩu nĩ ndaiguaga ingĩhota gũthiĩ na gĩthomo gĩakwa na mbere na ũteng'eri wakwa rĩ, nĩ ingĩathire na mbere. No tondũ cũcũ ndarĩ na ũhoti nĩ ndagĩire na kũiganĩra. Na ngĩra Ngai nĩ wega tondũ ndatũteanirie, ndanogirio nĩ ithuĩ. Na nĩ hoya Ngai ona ũmũthĩ Ngai atũrie cũcũ witũ mũno. Ho cũcũ wanyu? Cũcũ witũ eho. Wow. Na atũrĩa mũrathimĩte mũno tondũ tiga nĩwe watũnyitĩrĩire rĩ, na agĩtuonia wendo wake rĩ. Ndigwĩciria ũrĩa thaa ici tiguo ingĩrĩ. No ũkorwo ingĩrĩ mũndũ ũngĩ tofauti. Ona ũkiuga ndikorio ũhoro wĩigĩrĩ ingĩrĩ. Anko aku nĩ andũ nĩ mamũroraga? Anko aitũ matiatũroraga na nĩ matũrekanirie mũno. Tondũ ngwĩciria ona korwo ndakĩrĩ mwana nĩ njokagia ũhoro ũcio meciria na thutha rĩ. Ndĩciragia no ũkorwo meyũragia mami aregete gũtũtiga kũrĩ baba nĩkĩ. Agĩtũrehe gũkũ. Na nĩkĩo ngatũmire rĩu nginya mami agĩkua rĩ agĩthikwo kũu tũgĩtigwo roko. Nĩ ndĩciragia ũhoro ũcio mũno ngona. O matikaraga the same compound. Erĩ me compound ĩyo. No matiarĩ na shughuli na ithuĩ. Tondũ na thutha wa niĩ kũneneha nĩ ndoririe mama kana thutha wa maũndũ makwa gũgĩthũka na kana ũthiĩ njake kũu mũciĩ. Nĩgetha ndige kũrũria ciana. Mama anjĩrire ũkanguonia harĩa ũgũthiĩ gwaka. Andorire kaburi-inĩ ka mami. Akĩnjĩra ũrio ũyũ nĩwe ũbatiĩ kũũria. Your real uncle? My real uncle, si brother ya mami witũ. Nĩwe wa kerĩ kwao. Nĩkĩo twambe tũkinya hau. Rĩu nĩ warĩkia class 8 ũgũthiĩ nako? Niĩ ndarĩkia class 8 ngĩoya icembe.
nä kwanjia kå ria gä barå haha na harä a må ndå wä na wä ra ahe må ndå wä na wä tondu sister yaku ndarä må twe ti mwega ndangä ciria atä rä rä gä kombe kä rä a kä harä no njeherie ndware harä a na rä ngä hakiri kamwä ra nä kä eheragio rä u nona ndakorwo maiciria make makoragwo mä thutha gå kä ra å rä a abatiä gå korwo huona å rä a ndä thaa ici ngakorwo tha cindireciria å horo wa mwana wa mä aka ena no ndä må ndå må gima å kä nyona ndä må rå tuguo no akurume gå tirå ndå tangä ka ona gå thaka nä kå må korwo nake hå ra mbanya na ti wendi wake niä nä ndagä ikarire ta mä aka ä rä o ngä rä magia ndikoraga kamå tu ngä rehagä ra cåcå ngä ona må tå rä angata wanjia kå hå tha tondå ndahota gå thire gä barå ngona nä ndarehe kamå tu ka ranji andå acio matiracindä ra tå gä thiä å guo nä guo sister yakwa nyitirwo å rä itoä må må nyitinwo arä u rä sister kũnyitwo atä kå nyitwo kä a hinya anyitwo må ndå me kä a hinya akä rä pwo ekå rä pä rwo kå ndå kå ona menya ndikå menya kå rä a rä pä rwo niä ndacå kä ire sister yakwa ena mwana mwamenyire atä nä arä pwo tondå ndarakiuga nä ekuga nä ona arä pwo ndarauga å ndå ona ndarakwä rwo atä kana hena thä na kana kwä na å ndå ndararuga no nä aragia atä atä ndaragia no ndarahota kuga atä rä rä nä njekirwo na kana nä njekirwo na we nä aragi no ndaraiga he å ndå thire ndarauga he å ndå thire na mbere nä magäikarire na cåcå ngå cia nä akä menyaga my sister ena ihu na ihu rä gä kå ra na rä kä neneha na mwana gä kinya gå ciarwo niä ndä na thä inä ndäraigua kwä na kori kararä na gå kå nä kana no nä ndäreciria nä kori kararä ra ngä ra cåcå atä rä rä cåcå no gå kwä na kori kararä cũcũ akä ra weka ũtoĩ ko ũtarĩ mũtwe mwega kau ti kori nĩ mwana rĩrĩa kana gakĩnyitwo wega na gagĩtugwo wega gĩtungatwo rĩ egũciarĩrwo kũu nyũmba aciarire nyũmba cũcũ wanyu nake nĩ expert nĩ expert nĩamũteithirie agĩgũmba kana agĩũka akĩnjĩra Rahabu gaka kana nĩ kanyu rĩu gaka nĩ kamwarĩ wa nyũkwa ngĩmũria atĩa mwarĩ wa maitũ atĩ ũyũ nĩ mwana wa mwarĩ wa nyũkwa nĩ agĩa mwana na tondũ ndehota gũikara na mwana ũyũ nani ndĩ mũkũrũ rĩ rĩu we nĩwe nawe na mwana ũrĩkũ ũthingatane na mwana ũyũ na ndũkae kũrekagĩrĩria we ndangĩahotire kũnaci mwana ũyũ nĩekũhota gũikara na rĩu sister yakwa aca ona ndakendaga ona gationgire ona mũthenya ona ũmwe ndamũneire nyondo ona ndetĩkĩrire ona areherwo gwĩrwo nĩ mwana wake aregaga biũ rĩu wĩra nĩ kwanjia rĩu kũmenya atĩ okorwo nĩ ndĩrathiĩ gĩbarũa rĩu mũtũrĩre waku rĩu nĩ warũgama rĩu mũtũrĩre wakwa rĩu ti kũrũgama nĩ gĩbarũa kĩa ũmũthĩ rũciũ gĩkoneka ũkĩgĩkaga ũguo nĩ ũmũthĩ rũciũ no ndingĩkiuga atĩ ndetĩkĩrire mwana wake na tondũ nĩaiguire nĩ rĩu agĩciara ka atamenyire ona hau ndihotaga kũmũtheria atĩrĩrĩ kana nĩ kũmenya atamenya kana nĩkĩ mbatĩrĩ nĩguo kĩhana ndĩgĩthe kũmwenda ndaramwenda ona ndarenda kũmenya nĩkĩ gĩkĩ niĩ nani rĩu tondũ nani ndigakerio hakiri ciakwa ciarĩ o nini bado rĩ niĩ ndakenirio nĩ mwana na ngĩkonetwo kĩgĩgana ga sister kangĩ no ũmenye nĩ ũritũ ĩ kuoya kana karabatara iria karabatara thabuni karabatara nabi karabatara kila kĩndũ ũyũ nĩ watuĩka mũciari kana kau nĩ ga 206 nĩ ndatuĩka mũciari na hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka 17 niĩ kana gakwa ngĩkenjia kũrera ngatigĩra cũcũ ngathiĩ gĩbarũa rĩu mwana nĩ atuĩka waku rĩu mwana nĩ atuĩka wakwa na tũgĩkĩmũhe rĩtwa tũkĩmwĩta mami witũ ndatigĩra cũcũ mwana cũcũ agagĩtinda na mwana na nĩ ndagĩũka ndigũkĩoerera ngakĩhũra nguo cia mwana ngakĩrehe gathabuni ngakĩrehe tũirio mwana ũrarĩa tũirio tũhũthũ marigũ ma gũcungwo gacũrũ ga gũcungwo kana kau rĩke njoĩ nĩtwagĩteithĩrĩirie na cũcũ na gagĩgĩkũra kana gagĩkinyia mĩaka 3 niĩ na nĩ tondũ ndĩrakĩigana na mwĩrĩ to ũrakĩhiũha mwĩrĩ no ũrahiũha niĩ ngiuga atĩrĩrĩ wa mbere ngũngĩreke ngwĩre ndirĩ ndona wendo wa kuonio nĩ mũndũ wendo tondũ na cũcũ ndarĩ handũ angĩakinyire tinda gĩkwĩra atĩrĩrĩ mwana wakwa nĩ ngwendete tondũ arĩ na ciana ciake iria akĩhete maũndũ macio mothe rĩu inyuĩ nĩ mũtigĩrwo mwatigĩrwo mwĩta mũrigo rĩu circumstance ĩno ya mũndũ gũkorwo magucanĩtie na mũndũ rĩ ndierĩ rĩrĩa ndacemania na mũndũ na tũgĩkĩaria tũkĩiguithania akĩanjia kũnjĩra nĩ ngwendete nĩ gũtũngana na mjamaa o kũu kwanyu o kũu gwitũ ngĩona ĩna nĩ mũndũ ũyũ ndarahenia nĩ anyende na nĩ ndona rĩu maũndũ nyingĩ nĩ manjia gũcenjia kũritũha kũrĩa rĩu gũkũ ndĩ na mũrigo ũyũ wa mwana na kanda ĩno ngĩmĩiguithia na ngĩmĩra niĩ nĩ ndĩkana na ngĩkĩmĩra ũrĩa gwathire ti mwana wakwa gwĩciarĩra no nĩ mwana wakwa tarĩ niĩ njiarĩte tondũ nĩ mũmũreri na mwana ũcio ndingĩtĩkĩra herithio nĩ mũndũ na mwana ũyũ wakwa ndingĩmũtiga ona ingĩtua gũthikwo ũguo nĩwa rĩu okorwo nĩ ũkũnjĩtĩkĩra ndĩ ũnjĩtĩkĩre na mwana anjĩrire hatirĩ na no niĩ ndi ndaciara nĩ wamwĩrire ũguo ti nĩ njiarĩte nĩ wa sister yakwa no nĩ ta nĩ njiarĩte tondũ rĩu maũndũ mothe ma mwana ũyũ nĩ wakwa mwanake ndakĩndegire ngĩnjĩra nĩ wega tũgĩgĩikara nake mĩeri 6 nĩ ũkua mwana ndĩna rĩu ndihikĩte tũgũikarania nake kĩwendo ndũkũ ya mĩeri 3 ũguo no mũrathiĩ ũguo no mũrathiĩ mũkarũmana ũgacoka ũguo mũgateithania ũguo nĩ tiguo ũguo gũgĩthiaga ona kari ũrĩa ũratheka hau aigua nĩ mũrarũmana kaega nĩ mabatiĩ gwĩka atĩa niĩ ngĩkĩhika ndakĩhika rĩ tũgĩikara na mwanake wega o twendanĩte
na ningĩkua nda mwana wakwa wa mbere na thutha wa mĩeri kenda ngĩheo kana ga kahĩĩ na nĩko ndatuire baba wa mwanake na tũikara na mũndũ wakwa wega rĩu nĩ ndahingia ciana igĩrĩ karĩa na gaka rĩu ndahingia ciana ici igĩrĩ rĩ mũndũ nĩ mũndũ ndimenya nĩkĩ kĩnyitaga mũndũ akahana thakame ĩrĩa tondũ nĩ ya gũka ndaramĩiyũkia mũno ta ĩno yake rĩu ndonaga athioka na icungwa ararehe akarehe icungwa rĩmwe akendera kũrehera wake no ũyũ akaenda kũmũtiga no njoire icungwa rĩu nyenyũraniĩ no nĩ ndamwĩraga aca gũtibatiĩ gũthiĩ ũyũ nĩ mwana wakwa nĩ ndakwĩrithia ũguo no ũyũ nĩ wakwa ũngĩtenga mwana ũyũ rĩ nĩ wanjia kũnyonia ona nĩ ndũranyenda akahene kanjaraca niĩ nditengete mwana tondũ ehire rĩmwe ũmenyũranie na nĩ tondũ ndĩna bata na kĩhiko ndĩna bata na gũkirĩrĩria nĩgetha ahote kũrera ciana ici rĩ niĩ ngagĩkirĩrĩria nĩ watigire a sister yaku kũrĩa sister yakwa nĩ mũtigĩte na cũcũ na ekũu na amanko na rĩu brother yakwa ndoka na gũkũ niĩ nĩ twaikarire na kanda yakwa tũgĩikara thutha wa mĩaka ĩna rĩ ngĩkua ihu rĩngĩ na kana gaka to karakĩneneha gaka nĩ kanenehete na gatwara cukuru gaka rĩu gaka sister yaku na gaka kangĩ na ngoera nginya bathi ndoyona rĩtwa rĩakwa na gaka rĩu gakwa ndakua ihu rĩngĩ rĩa kerĩ sister yaku arĩ o kũrĩa sister yakwa arĩ o kũrĩa ona ndoĩ ũhoro wa mwana ona thaicio ngĩmũtwarĩra hau ciana nĩ rĩu mũnene nĩwe ũĩ nĩ arĩ nyina no nyina ndoĩ kana nĩ arĩ ciana niĩ ndaikara na mwana rĩ ngĩkua ihu rĩa kerĩ na ngĩgĩciara mwana ngĩgĩa mwana wa kairĩtu na kũringana na tũthiĩte na mbere gũkũ rĩu nĩ tũgĩte kagombe nĩ tũgĩte tũbũri mawĩra no maingĩ rĩ ngĩona nĩ wega handũ ha gũtinda atĩ ngĩthĩnia neighbor na rĩngĩ nĩ athi mawĩra make rĩ njĩte cousin yakwa oke ahiũhĩrie na tondũ mũciĩ nĩ ndwareka na nĩ tũiguithanĩtie rĩ arĩ mũrata wakwa ngĩkĩmũhũrĩra thimũ ngĩkĩmwĩra nĩ ndĩraheirwo kana na ngĩkorwo mũciĩ nĩ ũndũ ũrĩa agĩka rĩ ndũgĩũke ũndeithie ndaregire anjĩrire ĩra habu reke nĩ ngũka mũndũ wakwa nĩ agĩũkire na agĩkĩhiũhĩria wega na agĩkena mũno mũkenete tũgenete na agĩkena mũno tondũ rĩu wa mbere okorwo nĩ nguo ta ici rĩ nĩ arahũrithia nĩ arandugĩra nĩ ũkũnyitĩra mwana kana gaka nĩ arakagĩra thukuru rĩu nĩ ndĩiguaga mũndũ ũcio nĩ tũrahiũkania na ndingĩekũirie ũndũ kana harĩ ũndũ angĩatuĩkire atuĩkĩte nĩ akangia thutha-inĩ rĩu rĩ mũgĩtwarithania nake oro wega na akĩnina gwakwa mĩeri ĩrĩ na nĩ ndamũkampithia na ndamwĩra wĩ karibu mũno gwakwa na ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ yathira akĩnjĩra rĩu niĩ nĩ ngũcoka na mũciĩ tondũ rĩu thaa ici nĩ ũgĩte na hinya ngĩmwĩra nĩ wega nĩ wandeithia wega mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia mĩeri ĩrĩ na ndiramũrĩha na ũrĩa agĩgĩthiĩ ngũgĩreke ngwĩre nĩ tũgũikara tũtarĩ tuona na cousin yakwa no mũthuri wakwa tũrĩ o sawa na tũgĩikara na tũkĩendereithia maũndũ maitũ oro wega no thutha wa mĩaka ĩtatũ na kĩndũ rĩ akĩhũrĩra thimũ cousin yakwa no nĩ athire gwaku nĩ tuonage na thimũ ũrĩ ũguo rĩu ahũrĩra thimũ akĩnjĩra ĩhĩ na nĩ ndĩroka gwaku gũcera na nĩ ngĩkena mũno ngĩmwĩra wĩ karibu nĩ mũndũ anagũteithia you feel ningĩ gũkũ no kwao na no kwao na nĩ mũndũ witũ ngĩkĩmwĩra karibu mũno na agĩũka agĩgĩcera rĩrĩa okire acera rĩ ndarugĩte kamũkimo na gacai na ngĩmaihũrĩra wega na rĩu mũthuri ndamwĩra cousin yakwa nĩ aroka rĩu onake no ndegũtinda agĩthiĩ handũ ekũmweterera onake no ekũmweterera akinye tondũ nĩ twagĩa na mũgeni ngwĩra marĩa ndonire hĩndĩ ĩyo onokorwo nĩ ndageririe kweheria ũndũ ũcio meciria mũthenya ũcio tondũ thimũ yarĩraga nĩ gatururu nĩ gathimũ gaka ka batoni kararĩra nĩ ĩno ĩngĩ ĩkarĩra ya mũthuri wakwa ngarigwo ndagĩka cigana ũna yaikara rĩ ũrĩa akoya thimũ message ĩkarĩra na gũkũ ũyũ agetua ndarona nyingĩ agacoka akoya thimũ akarora sansa ngĩciria handũ haha hatirathire andũ nĩo marandĩkanĩra message no message ĩingĩra mũndũ nĩ yamba akahorera agakirakira nĩgetha ndigagĩcensi ũndũ maikaraga agathoma na agatũma ĩtoĩ gũkĩrĩra yatũmwo ndĩrakĩrĩra direct ĩkarĩra nake kaĩ nao matamenyete ũhoro wa kũhoria ka volume ngwĩciria monete ta itangĩcensi ũndũ nĩ ndĩagĩciria na oka mũthenya ũcio wa mbere na mũthuri wa mbere ndirĩ ndamũkũra ũndũ ũguo nake ndagĩciria atĩrĩrĩ nĩ ngwĩciria ũhoro wa message you are right tondũ ndirĩ ndamũnyita ona ũndũ ona ũngĩ ona ũmwe ona ũrĩa andũ aya yes manahĩtania hiko-inĩ no ũhoro wa kũnyitwo atĩ no tharia ndirĩ ndamũnyita hĩndĩ ĩngĩ niĩ ndagũthũkĩire thimũ ya mũthuri wakwa ngĩamba ngĩthoma message ya mbere ya ndungire ndoka tũthiĩ kũrĩa tũrarĩ nawe tũcoke na ũmũthĩ ndiragũtiga nĩroiga ũguo nĩ my cousin ũrera mũthuri wakwa message niĩ message ndoire ngĩtũmĩra thimũ-inĩ yakwa ndoya ndetũmĩra woya thimũ me hau ya mũthuri wakwa no ndĩ ndĩramba gwĩciria nĩkĩĩ gĩtũmi ndeciria ũhoro wa nginya wa message by the way wa mbere ndiarĩ na tamaa ya kũnyitaga thimũ ciake atĩ mũndũ ũrĩa mũthuri atiragĩthoma ndiarĩ cuguri thimũ nĩ yatigagwo hau na nĩ ngĩahũrirwo tondũ nĩ aragĩthiĩ wĩra atũraga mbaũ ngamwĩra thimũ yaku na nĩ ĩkũhũrĩtwo nĩ njoire ndamwĩra uma hana nĩ ũgũthiĩte gũtuĩra ng'ombe
nĩ sawa sawa rĩu na ndahutia thimũ ĩno ndangĩakoire ũndũ atĩrĩ he ũndũ nda sense niĩ ndoire message ngĩthoma ngĩmĩ-forward message yakwa rĩu ngĩanjia inegene ngĩmũria message ĩno nĩkĩ ũratũma mwandĩkĩte message na cousin yakwa atĩ kũrĩa akũgĩra kũrĩa mwarĩ mũcoke kuo akĩnjĩra weka wĩna ngoma ngĩmwandĩra na ngoma tondũ namba nĩ ici na nĩ-forward message ndĩ nayo nĩkĩ kĩũru nawe karĩ kĩgĩkĩ kĩmũrathiĩ na mbere na cousin yaku ĩ hau hĩndĩ ĩyo cousin yakwa haha cousin yakwa njũrire haha kogũrũkaga rĩu niĩ na mũthuri waku tũngĩrana atĩa ngĩmũrandĩra ũguo no mwĩrane ũndũ nĩ kĩũria ndorio tondũ message ĩho na ndirecoku atĩ no mũkorwo mwĩna ndũgũ no message nĩyo yamba kũhahũ na nĩ ndure kuona message icio tene ũrĩa ciraingĩra mũgakĩmba mũgakira mũgĩcokanagĩria mũgakira thamiri ciakwa cianyu nĩ haha hena ũndũ nĩkĩo ndahuria thimũ ĩno ndarora cousin yakwa kĩnjana ndainũka ũranguania ũru ũrorete ũguo ũkona niĩ no njũke haha njikare na mũthuri waku kana ngome na mũthuri waku rĩu ikĩhana tarĩ njino ngĩmũra hatirĩ na thĩna ũguo we wona nĩ wega wĩkĩrĩ hatirĩ na thĩna reke niĩ nyambĩrĩrie na mũthũ cousin yakwa akiuma na agĩthiĩ tũgĩtigwo na mũthuri ngũgĩ gũtikwagira tondũ wa mbere nĩ nyonire na maitho makwa na ndĩ nayo haha thimũ-inĩ rĩu tũkũrehanĩra bunjo ta kĩndũ kĩngĩ akĩnjĩra we rĩ ũngĩkira ũguo wĩkũĩre nginya mũndũ wanyu ũngĩmwĩkũĩra atĩa na arĩ korwo wĩkũĩra mũndũ wa nanja ngĩmwona ndingĩthiĩ gwĩkũĩra mũndũ oro ũguo nĩ kĩrĩa ndona nĩkĩo ndĩrakũria ngĩcoka ngĩona rĩu rĩ ona ndatinda inegene ndirateithĩka ngĩbanga mũthabarĩ ngĩthiĩ gwa cũcũ ngĩthiĩ ngĩkora cũcũ ngĩkĩmũtarĩria ũrĩa cousin ũyũ nĩ mũrirĩte ndĩ nake nĩ cousin yaku waku kĩmũciĩ nĩ mwana wa brother ya mami koguo ũkũmũkorora kũrĩ ngũmũkorora kũu mũciĩ kwa baba wao niĩ ndathi ndakora cũcũ ngĩkĩmũtarĩria cũcũ akĩnjĩra rĩu rĩ ona wanyitwo nĩ marakara macio manene rĩ na uge nĩ ũgũthiĩ na message nĩ mani ũrakĩnjĩra haha rĩ ciana icio ũgũtwara kũ nĩ ciana ithatũ ũgũciroria kũ ndambire ngĩka mathabu ma naihenya ngĩonanga cũcũ nĩ arandeithia nyingĩ tondũ nĩ ndacoka haha he cũcũ na mũrigo ũyũ rĩ nĩ mũrigo nyingĩ ndoka kuongerera igũrũ wa ũrĩa naguo na wa mbere atĩ nĩ hotaga kũrehe mũtugo kwa mũthenya nĩ ũndũ wa sister yakwa ũguo na ndacoka haha rĩ nĩ mũrigo ũngĩ warehe ndarehe mũrigo mũnene mũno tondũ ngũcoka na ciana ithatũ ciana ici nyanjie kwĩra cũcũ nyingĩ ndoragĩra ciana thiĩ gĩbarũa ciana ici rĩngĩ no kona nĩ irathuguma ndahe cũcũ mawĩra nyingĩ maingĩ matarĩ na njĩra ngĩona cũcũ anga nĩ arandeithia akĩnjĩra thiĩ ngirĩrĩrie na ũndũ ũcio rĩngĩ gũkuo wĩna ũritũ niĩ ngũgĩ ndagĩcokire na ngĩthiĩ ngĩhana ngoro yakwa ta yathiĩ hũthahũthĩte hanini tondũ wa mbere ndamba ndaruta ũndũ ũcio gwĩ cũcũ na cousin yaku nĩ mũgũcoka mwari nake thutha ũcio tutikwaria rĩu tutikwaria nake rĩu ndacoka na gwakwa hakiri cikĩnjĩraga ngwenjia gwĩka ũthuthuria nyambe menye wega kana nĩguo kana nĩ kũrota ndĩrarota oro naniĩ niĩ rĩrĩa ndacokire gwakwa rĩ wa mbere mũthuri menye tũtikaiguithania tondũ ndĩramuona ngona kĩrĩa ndĩronire na tondũ ndaretĩkĩra gũthĩrĩria ĩno ĩkaba ũnjĩre ma menye ũndũ ũcio wanjĩra nĩ ma tũtheranĩre gũkĩra kũhenia na ũrahenia kĩndũ ndĩrona niĩ nĩndagĩcokire na ngĩgĩikara na ngĩkĩũmĩrĩria ũndũ ũcio ũgĩthiĩ ũkahora ũkĩnjeheragĩra ũkahora ũkĩnjeheragĩra nĩguo mama acokire akĩnjĩta rĩu brother ya mami baba wa my cousin akĩnjĩra ndĩrenda gũkuona niĩ ngĩthiĩ mũciĩ na tũkĩaranĩria nake akĩnjĩra ndeto icio ndĩraigua rĩ ndeto icio ndikwenda gũciigua okorwo na bata mũciĩ waku wake mũciĩ waku we nĩwe wetĩte ng'ania gũkũ kamũnũkia kũhiũhĩria ngĩmwĩra na ndirega nĩ ndamwĩtĩte na nĩ ekire wega mũno na nĩ ndakenire mũno na ngĩcokia ngatho tondũ nĩ okire na akĩndeithia na ndirĩ na thĩna nake no kũngĩkinya atĩ gũgĩkinya atĩ okire nĩgetha moyane na mũthuri rĩ hau ndingĩkena tondũ wa mbere iherithia rĩenja kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba rĩ ciana ciaku nĩ cikũhereka na ndikwenda tũkinyanie hau akĩnjĩra nake maũndũ macio ndikwenda kũmaigua ngĩkĩmwĩra nĩ ũguo na ngĩnina ũhoro niĩ ngĩcoka gwakwa ngũgĩ ndaikaikara nĩ ngũkua ihuria gatatũ rĩu mapenzi rĩu nĩ macokereria rĩu niĩ ndakua ihuria gatatũ rĩ ngĩgaikara ndakinyia mĩhuria kinyia mĩeri na ngiuga reke thiĩ kiriniki ũkĩambĩrĩria kiriniki ta atumia arĩa angĩ atumia arĩa angĩ ta kawaida ũrĩa tũgĩthiaga kiriniki niĩ ngĩthiĩ kiriniki ngĩthiĩ ngĩthimwo kira ĩna nĩguo ndĩrerirwo ndagĩtarĩ akĩnjĩta akĩnjĩra na rĩu rĩ ũngĩkorwo wĩ mũrwaru rĩ ũngĩka atĩa ngĩmwĩra no kũnyua ndawa kahero ndingĩka no ũndũ ũrĩa no menya ndũrĩ hakiri-inĩ ciakwa atĩ ndĩrona tarĩ o ũrimũ aranjũria tondũ ũmenye ithimi ciothe nĩ wagĩkwo ndĩrona we no ũrimũ aranjũria hĩndĩ arakũria wĩ mũrwaru kũ nĩ arakũgwetera nĩkĩ nĩ anjĩra atĩ ũngĩkorwo wĩ mũrwaru mũrimũ wa mũkingo rĩ ũngĩka atĩa na nĩ ngamũra no ndawa ingĩanjia kũnyua ingĩgĩka atĩa kaĩ mũndũ akũrwara ito ndawa anyuaga no we meciria maku ndũngĩciria ũndũ ta ũcio ndĩreciria kana ndĩ mũrwaru ngĩrwarĩte ngaruta kũ na ndirĩ na shughuli na Google ndirĩ ndaonana na mũndũ ũngĩ ũcio no warĩ wa mbere kuonana nake na nĩwe ndahikĩire ũguo rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ mũrimũ wa mũkingo ningĩ kũrutanĩtie na guoko akĩnjĩra rĩu rĩ sawa sawa onire ta ndĩ mũndũ wĩna hinya mũno ngĩaria kana ngĩyũmĩrĩria ngĩmwĩra atĩ no nyue ndawa
anjĩrire ũka tũthiĩ akĩnjĩra rora resort ĩno Rĩu nĩ akuonia. Niĩ ngĩrora resort ngĩkora he resort ĩna raini igĩrĩ ngĩmwĩra nĩkĩ gĩkĩ akĩnjĩra hĩbeta wĩthomere ngĩmwĩra ndĩrona raini igĩrĩ akĩnjĩra ĩyo nĩ resort yaku ngĩmwĩra we nĩ wacenjania ĩyo thakame ti yakwa niĩ tĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra ĩhĩ nĩwe ngĩmwĩra niĩ tĩ niĩ ndirĩ mũrwaru niĩ ndwarĩte atĩa niĩ ndirĩ mũrwaru akĩnjĩra ĩhĩ kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ no koritwo kwaria tũgũbangĩra ũrĩa gũthiaga tũgũthomithia ndũkaigue wĩna thĩna rĩu kwanza ndaigũire atĩ ndikaigua ndĩna thĩna rĩ ndaigũire tarĩ kũnyumania ni no kũgwa ndagũire ndekorire rĩu njĩndĩtwo na kũu ũguo ngĩhurutĩrwo ndutanĩtio nginya nguo ndokĩrwo na ndiarĩirie mũndũ ndahurire ibuku rĩakwa niĩ nyinũkĩte o nĩ ndire kũmenya kana harĩ ũndũ ũngĩ gũthiaga na mbere kana he kĩndũ kĩngĩ ngũbatara kũu kwĩ ndagĩtarĩ niĩ no kũinũka ndainũkire rĩu menye ndĩrathiĩ hana ta mũndũ wanyitwo nĩ depression ndĩrori ngĩkinyĩte makinya ũrĩa nginya rĩmwe ndĩrakinya matatũ nginya ngengore mũthuri anjĩra atĩrĩrĩ mũrimũ wauma kũ ngĩthiĩ ngĩmũtwarĩra ibuku ndiamũria atĩ ndiathiĩ ndĩmuonete atĩ ndĩ mũrwaru ndathire ndĩmwĩta nyita ibuku rĩrĩ kathoma agĩthoma akĩnjũria atĩrĩrĩ atĩ wĩ mũrwaru we wĩ mũrwaru mũrimũ ũrutĩte kũ ngĩmũrora njĩra ndutĩte kũ weta mbeũ njĩra kũrĩa mũrimũ umĩte we nĩwe warĩ na cousin yakwa we nĩwe ndanyitire na message ta njĩra ona kũrĩa umĩte no irahabu ndũngĩkorwo no ũthiĩ na kũu wĩyũrũrio ũkĩorehe mũrimũ gũkũ ngĩmũrĩka wĩna ngoma Tawĩka wĩra ngoma ndamũrĩka wĩna ngoma niĩ ndĩyũrũrĩtie atĩa ngarehe mũrimũ ndathiĩ thibitarĩ ndĩna mũrimũ we nĩwe ndĩranyitire gũkũ na message kahinda gatarĩ kũraya thaa ici no nje kũnja ndarehe mũrimũ atĩa niĩ ndirĩ ndauma na nja wa kĩhiko akĩnjĩra na ndirĩ ndauma ũguo we nĩwe kũrĩa mũrimũ ũrute na ngĩgũthuthuria wega rahabu rĩ ndĩrona nginya ndĩyo wĩnayo rĩ ti yakwa rĩu nĩ athondeka defense rĩu nĩanjia gũthondeka rĩu arenda gũthondeka story ĩngĩ ĩyo ndati yakwa nĩ woĩ kũrĩa ũrutĩte rĩu nginya nĩ hana ta kwanja kũnjamũra hakiri kũnja nyingĩ ndati yake na gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũtumia kĩhiko-inĩ na nda nĩ ya mũrũme erĩtwo ndati yake aiguaga nginya ta angĩruta mwana ũcio kana ta angĩthiĩ yũrage arigagwo nĩ atĩa wega niĩ ngĩona careke njoke gwa cũcũ ithi mwĩre rĩu resort ciraumirio mũthuri nĩ etĩkĩra we nĩ mũrwaru ndaretĩkĩra ndararia ona ũmũthĩ ũyũ ngũngĩ ndingĩkwĩra kana nĩ athimirwo rĩu ũgwĩka atĩa rĩu we ũgũthikwo niĩ ndacokire gwĩ cũcũ ngĩthiĩ ngĩmũtarĩria cũcũ niĩ nĩ ndoka na ndoka nginya na ibuku na ndĩrathiĩ thibitarĩ na ndĩrerwo niĩ rĩ ndĩna mũrwaru na rĩu tondũ ndĩ mũrwaru rĩ ta njĩra atĩrĩ cũcũ ngwĩka atĩa mũthuri ũyũ ningĩ nĩakinya ndehera mũrimũ na ndamwĩra ndauga tu mũndũ na we ndarĩ na mũrimũ na we ndarĩ ũrehete na aranjĩra nginya ndĩ no nguĩte rĩ onayo rĩ ti yake cũcũ anjĩrire he nĩ ndamaka no menya ona ng'ania nĩ ndawa nyuaga rĩu my cousin nĩ ndawa nyuaga cousin ũrĩa wekũwagĩra ũrĩa wokĩte kũhiũhĩria ngĩmũria cũcũ na rĩrĩa ndokire haha ngĩkũhe riboti cia message rĩ we wanjĩrire thingĩrĩrie kĩhiko-inĩ tiga bũngĩ anjĩrire hĩndĩ ĩyo cousin yakwa nĩ anyuaga ndawa tondũ no korwo thaa ici ndĩigua ngoro makĩte ndingĩmakĩte no korwo ingĩbangire tene kana ingĩmenyire tene akĩnjĩra ingĩhiũ gĩkũra tondũ niĩ tarĩ wanoraria ngĩmwĩra no wega atikĩrĩ na thĩna rĩu nĩ wamenya kũrĩa mũthuri arutire rĩu nĩ ndamenya mũrimũ umĩte gwitũ mũciĩ ũgakora mũthuri wakwa nake akandehera niĩ ngĩmenya rĩu nawe cũcũ rĩ ona ti kũndeithia wandeithagia we ona nĩ kũnyumania wanyumana tondũ ngĩanjĩrire hĩndĩ ĩyo ningĩamenyire niĩ ngĩcoka gwakwa ndathiĩ ndakira gwakwa ngĩona aca niĩ anga nĩ ngwĩra mũrata wakwa ndĩmũhe story ĩno njigue nake ekũnjĩra atĩa ngĩta mũtumia wa mũrata wakwa ona hĩndĩ ĩyo ngũgĩ ndĩrarĩra tiga ta thaa ici ĩno thaa ici ndirĩraga niĩ ngũgĩ thaa ici ndingĩrĩra ndarĩrire ngĩnoga magĩthira hĩndĩ ĩyo nĩ wanyitwo nĩ shoku ya mũtũrĩre ndĩna ihu na ndĩna mũrimũ ona ndĩrona rĩu mwana ũyũ ona mwana akĩrĩ mũrwaru ngĩthiĩ ngĩtarĩria mũtumia ngĩkĩmwĩra ũrĩa wothe kũrĩ ngĩmũhe ndamũrutirie kuma nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka wa 2019 ngĩkĩmũtarĩria ngĩkĩmũhe ũhoro ngĩmũhe akĩnjĩra rĩu rĩ ndũkamake rahabu witũ mũndũ ndarwaraga agakua ũngĩhota kũhũthĩra ndawa wega rĩ mũndũ nĩ ahonaga wĩyũmĩrĩrie no cokwo nĩ thayũ no cokwo thibitarĩ ũthiĩ wĩyũmĩrĩirie na wenda ngagũtwara nĩ ngagũtwara na wona mũtũrĩre ũgĩcenjia ngĩmwĩra nĩ mũtũrĩre nĩ ngũkĩnyua ndawa na nĩ ũgũcenjia gũkũ gwakwa nyũmba nĩ gũgũcenjia tondũ rĩu wa mbere nĩ ndaira ngoro nĩ mũndũ ũyũ na ũrĩa ndĩramwendete nĩ amba nyonithie macio nĩ ta kũnyarara kosa rĩu ndambire ngĩrora ngĩona rĩu niĩ anga na ndibatiĩ gũkorwo ndĩ watha ĩno no ngĩcoka ngĩka mathabu ngĩona atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ ingĩkua twana tũtũ twake twĩrĩ rĩ we no arere no gaka ka my sister rĩ gatingĩona mũkareri
tondu cucu thaa ici nginya meguta ona angĩhota gũthiĩ kũrĩma handũ ũguo mwana ũyũ bado egũkorwo arĩ na thĩ nginya nĩ wega reke thibitarĩ nyone na ndagĩtarĩ andarĩrie ndawa ici kĩnyuagwo atĩa na gũgĩthiaga atĩa ngũkĩra kĩa ngũre njikarĩte raini-inĩ ũguo bangĩte raini gĩtĩ-inĩ no menya rĩu thibitarĩ ya kũndũ ũĩkaine mũrwaru ndakĩaga gũkũrehe homa yake kana gũka nĩ malaria kana kĩrĩa kĩngĩ niĩ ndonaga mũndũ wa gwitũ ũguo agĩũka ngehitha ngehumbĩra nginya na burana ndakanyone ndikona ndĩ raini-inĩ ya andũ a mũkingo twene uko raini ya andũ a mũkingo gũkorwo kwĩ raini makorwo maigĩirwo fomu magabanga raini hau mũtigĩtereire ndawa rĩu hau nĩho niĩ ngũthiĩ no njikarĩte hau ngĩona andũ erĩ a gwitũ nao magĩũka matingĩkũgeithia mũndũ aroka kũrora ũguo agaconoka akaganya na hau agathiĩ agĩikara mwena ũrĩa ũngĩ mũkĩaranĩria mũrane nĩkĩ mũgĩrire kũu no mwĩra-inĩ ĩmwe mwĩra-inĩ ĩmwe no hĩndĩ ĩyo menya ndĩ na stress tondũ niĩ ndĩrona mũndũ rĩu kwanza ndamona maroka haha ndiramenya harĩa maroka ngĩigua ngoro yakwa nginya nĩyanjia kũmaka tondũ no ndĩthi gũtangathwo na kũu ngai ndonire ng'ania raini-inĩ ya mũkingo ũcio nĩ mũrwaru nĩ arwarire no ona ngagĩa na stress no ndakĩyumĩrĩirie na nĩ ũgũthiĩ wone ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ akĩnjiguithia no ũgũthimwo rĩndĩ ĩngĩ akĩgĩthima rĩu kwanza ningĩ no njaciri ona nderona nĩ twĩrĩ ngũgĩka atĩa na nĩ akiuma ũguo na nĩ wonete tũngĩ twĩrĩ ndonete tũngĩ twĩrĩ ngĩhe hinya na ngĩre Ngai we Ngai nĩ ũrĩ mũbango na mũndũ na ũndũ wothe wĩ mwega kana wĩ mũũru wethaga ũndũ mwega ho rĩu ngĩgĩa na hinya rĩu nĩ warwara mũkingo rĩu ndarwara mũkingo na ndĩ na nda ndagĩtarĩ akĩnjĩra rĩu rĩ tambe ũthiĩ tũrehe mbica scan ya nda twambe tuone mwana ũcio ũrĩa aikarĩte niĩ ngĩthiĩ ngĩhũrwo mbica ngĩrehere ndagĩtarĩ gwĩkĩra harĩa kompiuta-inĩ rĩ mbica ĩrauga ndĩ na mahatha rĩu nyingĩ ngĩigua rĩu ningĩ angona ndagĩtarĩ rĩu ona ti tarĩ we mũthuri ndagĩtarĩ nĩwe wanyumania makĩria ndambire ngĩyũria mũrimũ na mahatha na iria ingĩ ci mũciĩ na mũthuri ũrĩa tũtiraiguithania na kazini yaku na kazini yakwa na ũcimoni wa itũũra ngĩigua rĩu ningĩ kana tarĩ hĩndĩ ndathira ngĩng'oang'oa nyingĩ nginya mũciĩ ngĩũka ngĩmũkora ngĩmwĩra mũthuri niĩ rĩ nĩ ndagĩrĩ ndakĩhũrwo mbica ndĩna mahatha no mahatha maku nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũroria mahatha macio ũrĩa na mahatha nda ũmenye kũrĩa gũtwara tondũ niĩ ndingĩrera ciana ciene kwanza rĩu we ngũria atĩrĩrĩ rĩu thaa ici wĩna mahatha wokire gũkũ na mwana ciana ciakwa nĩ ici wĩna icio rĩu iria citanjũĩ citarĩ ciakwa ũrespect nĩ ndĩrehaga ciana ici mũtu ta wĩbange ngũgĩra ke ngwĩre maica nĩ megũthũka mũtũrĩre wakwa waritũhĩra hau ndatũraga kĩrĩro-inĩ njũragia Ngai wakwa ndaciarirwo nĩkĩ kareke mwathani nginya ndoragia kareke Ngai woire mami tondũ mami nĩ angĩkĩoete kana gaka agakĩndĩrera gaka ka sister yakwa icio nĩ ingĩgĩtigania gũkũ kwao rĩ niĩ no thiĩ kũrĩa ingĩka atĩa ingĩthiĩ niĩ mũtũrĩre waritũha ndakinya handũ nda yakũra ĩtha ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na ĩgĩkũraga rĩ noguo wĩra ũrathiĩ ũkĩrĩmaga ndageria nginya kũinamĩrĩra ũguo hũre nguo nĩ iremire rĩu menye gwa cũcũ ndigathiĩ rĩngĩ nĩ ũrĩa athire akĩnjĩra atĩ kazini yakwa nĩ anyuaga ndawa ndanjĩrĩte mbere rĩu nĩ wagĩa attitude na cũcũ wanyu nĩ ndamba ndagĩothwo na wona tarĩ watũmire ũrware ĩni niĩ njikarĩte ndaiguire gathimũ arabu ũke na ndũgaikare ũke na ihenya ndigĩtie mĩeri ĩrĩ heo mwana heo ciana no agwĩta nĩ cũcũ wanjĩta na no rĩu mũciari nake ngĩgũtarĩ ndũngĩ na ndũgaikare ũke na ihenya niĩ ndoire o gakari nginyũrũrũka nginya mũciĩ ngĩthiĩ ngĩrwo ciana rĩ haha hena ciana na nĩ cia mwarĩ wa nyũkwa ciana atĩa ngĩmũria ciana kana ũrahe ndeto irĩkũ mwarĩ wa maitũ ũrĩkũ ũrĩa mũnini akĩnjĩra ti ũcio mũnini ũcio mwarĩ wa nyũkwa icio ciana hau tathi na hau thĩinĩ ena ciana kĩ ena ciana mahatha ici Ngai igĩrĩ arutakwo nake nĩ anyitwo kĩa hinya nake nĩ anyitwo kĩa hinya na rĩu ekũnyitwo nĩ mwanake wa ndutaga wĩra mama rĩu ti mama ũcio mamu wa mũirĩtu mamu wa cousin ĩyo mama ũngĩ nake mwana nake amenyire ũrĩa gĩaka na gĩkiumagara niĩ gũthiĩ ndigĩti mĩeri ĩrĩ heo ciana rĩu ningĩ ũrĩa nĩ agĩa twĩrĩ ici nĩ ciana igĩrĩ kotara ndwamenyete na ihu ndiamenyete na ihu rĩu kuma hetwo tigani na cũcũ niĩ ndiracoka kũu ndaikirie moko nĩ ũndũ rĩu wa meciria makwa rĩ ngĩamba ngiuga rĩu na nyambe tuce nĩgetha na ingĩgathiĩ he cũcũ rĩ niĩ ngahota kũmwarĩria ta mũndũ kahora itarĩ na manegene na ndĩ sober na hirĩte ngoro yakwa rĩu ndĩtagĩrĩra atĩrĩ ona reke ngathiĩ hetwo ciana ũhoro ũcio rĩu tũgathiĩ tũnine na ngĩiganĩra tondũ ndawa nĩ ngũkĩnyua niĩ rĩrĩ ndĩtwo nyingĩ ciana haha ngĩmũria atĩ nĩ wetĩrwo ciana igĩrĩ cũcũ ciana ici igĩrĩ nĩ ciake mahatha rĩu mwĩkire atĩa no ciana hei ona ndacikuhĩrĩria
ngĩgeria kũmũtwarĩra ũguo nyone kana no ngithie mwana cũcũ akĩnjĩra tigana nake tondũ no atinde ũkĩmũringĩria ũgithie mwana rĩ ndwĩtira haha atĩ nĩgetha ũgithie ũndũ ũrĩa ũgwĩka na ciana cianyu ũkuoya Ngai niĩ ngĩigua hĩndĩ ĩyo Mwathani ndĩroca nĩ cigĩrĩ ndwarĩkũ na ndĩna igĩrĩ ciĩnda na ndĩna iringĩ ngĩra cũcũ rĩu rĩ nĩ ndathiĩ kĩama tondũ ndana ta rĩu life yakwa rĩu rĩrathiĩ gĩthũkaga ndĩigagĩra kanyamũ kĩrĩa ndĩigĩrĩre reke twambe twĩka sister yakwa tũmũtware thibitarĩ ambie athiĩ thecwo cindano ahingwo atiga gwĩciara tondũ rĩu nĩ ngũrigwo kana nyingĩ arĩa hĩngĩ rĩ nyingĩ ũrĩa ngwĩka nĩ wekora thĩinĩ wa kĩũndũ ndekorire thĩinĩ wa kĩũndũ itarĩ ndeciria ũndũ wagĩa mũrimũ kĩhiko gĩaku nĩ gĩathira wĩna ihu rĩa ciana igĩrĩ na nĩ ciaregwo hena ingĩ rĩu ningĩ woya na wĩna kana ka oro ũyũ ka mbere Jesũ mwega reke ngĩgĩkwĩra tũgĩthiĩ thibitarĩ akĩhingwo ciana ikũnjĩtwo na macuka mũrĩre tondũ nginya cũcũ ndananjĩra nĩ ciana cikuo ngĩetha ona tũkuo tondũ niĩ ndakĩgũrĩte nguo cia ciana ciakwa niĩ ndakuire ciana ciakwa ũguo na macuka ũtware kũ ngĩthiĩ nacio gwakwa rĩrĩa mũthuri okire agĩkora atĩ haha hena ciana igĩrĩ rĩ na rĩu kana gaka ndĩrete ka mbere nĩ ndaoka na ndakĩra ici nĩ ciana ciao ndona nĩ gegũkena nĩ kagĩa na tũbiratha twao no niĩ nani meciria-inĩ makwa rĩ nĩ hard time ndagĩa rĩrĩa mũthuri okire agĩkora atĩ haha hena ciana na igua nĩ brother cia kairĩtu gaka anjĩrire we wĩ 90% niĩ ndĩ 10% nĩkĩo ũrenda kũngia ũkĩndehera ciana we wĩ 90 niĩ ndĩ 90% tondũ niĩ ndĩna ciana ciakwa igĩrĩ nda ndĩna ici igĩrĩ ndarehe cia mahatha ndĩna gaka kairĩtu na we ciana ciake rĩu hau aratara na igĩrĩ rĩu niĩ ndĩna ciana ithano we na ici we na igĩrĩ niĩ ndĩ 90% we 10% nĩkĩo ndĩreka gwake nĩ nyumagara thongithie mbathi kũu ndekwo nyona ngũgĩ wa mbere mbeca nyima nacio ndahũthĩra ndirĩ kĩ kana kĩ ndirĩ nginya gwa gũtwara ciana ici gwa cũcũ na ndathiĩ hau rĩ ona rĩu kwanza nĩ hĩndĩ ngũhenja makĩria tondũ ndĩrona kazini yakwa akĩhĩtũka ngaigua aca ndombire na kwĩyũmĩrĩria gũkũ rĩu nĩ ũgũcoka gwa cũcũ wanyu ndigũcoka ona ndikĩrĩ ndacoka niĩ ngĩikara kũu kwa mũthuri oka hwainĩ oka na irumi ciake rĩ ndarumane arumanaga ngaigua na gũkũ ngahinga gũkũ twana twaku twĩrĩ twĩ haha rĩu ndĩna kairĩtu gaka ga sister yakwa na ciaku igĩrĩ ndĩna ciakwa igĩrĩ na tũtũ mahatha na wĩ hakuhĩ gũciara in fact ndaikaraga ũũ tondũ ida ĩyo yarĩ nene ndaikaraga ũũ ngamera maigĩrĩre maĩ haha igũrũ wa metha mandehere ikombe thambie kairĩtu gakĩngamũragĩra ngima nĩ mwaka ũrĩkũ rĩu ndĩrakũhe ũhoro wa mwaka wa 2020 rĩu just the other day niĩ reke ngĩgĩkwĩre niĩ ngũgĩ ndathĩnĩka mĩeri ĩyo ĩrĩ ndagiĩka ndatangĩka no Ngai akĩrĩa mũnene no mwĩhokeku ciana ici ũgũcihĩkĩ ndaiguire ndateithagio nĩ maneiba reke ngũre na ngĩkorwo nĩ mekũnyona kamera-inĩ njugaga Ngai ũrĩa marathimĩte mũno tondũ kũgĩa ũndũ na mũndũ yani kũgĩa ũndũ na mũndũ wa itũũra mũtekũhĩtania kĩndũ gĩa bata niĩ nginya nguo ndarehagĩrwo nĩ andũ gathabuni rĩngĩ moka makanjĩra Ngai mũĩ reke tũhũre twana nguo ũngĩakanyita gaka na ũrĩa ũngĩ gaka reke tũtũhe cũrũ mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira niĩ harĩa ndatarĩire tarĩki ciakwa cia kũheo mwana ngũgĩthiĩ etereire ruo rwa mwana tondũ ona irũngiokire ndingĩarũiguire ona ndiarũiguire ruo ndonire tarĩki nĩ ciakinya ngĩra mũtumia neighbor we njoera ciana ici ũnjikarĩre nacio ici igĩrĩ cia mahatha ici ingĩ citige gũkũ kũrĩ ithe araigua nĩ akũmahe irio igua ndĩkũmahe rĩ acio nĩ agima ona kwĩna thirikari ya moraga no ekũnyitwo nĩ ekũmenya ũrĩa gwĩka nao niĩ reke thiĩ thibitarĩ akĩnjĩra nĩ ngũkũnyitĩra ciana nginya rĩrĩa ũgakiuma thibitarĩ ngĩkĩmũtigĩra ciana ũkĩmũtigĩra twana ndinamũtigĩra mũtu ndinamũtigĩra iria ndirĩ kĩndũ ndamũtigĩra ona thabuni tondũ ndirĩ kĩndũ ndamũtiga ũguo niĩ ngĩthiĩ thibitarĩ ndathiĩ ngũgĩ ndararire mũthenya ũcio mũthenya ũngĩ ngĩheo ciana ciakwa ndaheo ndambĩrĩria ngĩheo kana gaka he ngĩcoka na kana gaka kairĩtu kana gaka kairĩtu ngĩkagĩa nako komĩte ngothi ĩno yothe ona ũngĩakire ũũ ngothi wamĩtigaga ĩrĩ ũguo wamĩka komĩte gatirĩ maĩ mwĩrĩ onake mwana agĩtwarwo incubator niĩ njĩ gũkũ njetereire atĩ mũthuri wakwa tondũ ndĩragĩthiĩ thibitarĩ nĩ egũgĩũka kũnyona ĩno ngũgĩ ndokire ndanĩrĩire thibitarĩ mweri mũgima mwana ũcio wakwa ngĩkaigua wega na ndaumĩnũkĩte ona mũthenya ona ũmwe ũguo atĩ mũtumia wakwa thibitarĩ reke thiĩ ngamuonera nĩ aheirwo ciana neighbor ũrĩa wabanikĩirwo agoka mũtumia ũmwe ngĩmwĩra rĩu ciana na kũiguana takĩnjĩra ndũtige ciana ciaku irorũra ĩ gĩcagi kĩgima thaa ciaku tirarita hungurĩte no ndũrora cirorwo nĩkĩ nĩ ng'aragu
tondu riu aumaga na ndenda cukuru nacio aigua ni agukaigua ndeguka ri akigire na kuria ndithiaga Ko kuu aragithi gwa cousin yakwa ni moyanire riu no umenye handu ndi ndiramenya igakuoya na kwao no tondu ndiraigua ndararara ri hakiri kwina menya ati no kuo ngithii reke ngwire ngugi ngira mutumia umwe ikaga uguo ukaga na gibakuri ga kundehera irio tondu thibitari ni nguria ukaga na gibakuri andu amaihura irio ukuri jikarite nginya makamenya ona ni moyo njuka kuonwo ni mundu makanjikirira irio ni manjikagirira irio gibakuri giki ri handu hakindehera irio ni irio gikugirite thibitari ciana irio cimu igatwarirwo ni hinda ria murimu ria githira ri ni ndakimire thibitari mutumia ucio ngimũrũgia ngumbatire mbeca ngumbato-inĩ ũndehera kĩndehera ciringi 8,000 niĩ ngĩrĩha thibitari na andũ acio makĩnjigua mũno tondũ na matitĩkĩrĩtie kũhe mũndũ mbeca atarĩ ho no tondũ maigua ndĩ thibitari na kĩekundi tarĩ makĩnengera niĩ ngiuma thibitari niĩ reke ngwĩre ngũgĩ niĩ ng'wang'ũĩte na ciana ciakwa na mutumia ũyũ nguire mwana na nĩ ngakuua ũmwe na mbagi ngĩthiĩ ngĩkora mũndũrũme arĩ gũkũ anjĩria haiya no woka tambe menye kĩrĩa tũkũrĩa ngĩmũria nyingĩ ĩgakorwo wĩna ngoma yani niĩ njethe kĩrĩa tũkũrĩa ndauma thibitari na nginya mũthenya ũmwe ndũrũka ũkanyona ona tiga gũgĩũka nĩ tondũ wakwa ndũgĩũka nĩ tondũ wa ciana ciaku nĩ ũraigua mwana incubator ndũngĩũka wone mwana ũrĩa huana mwana nĩ wakirwe mwana ngiramu 4 no ndũngĩũka ũmenye mwana ũgana nĩ akona kandi ekũhona waikara ũguo ndũ ndĩkũmenya kana ĩkũrutwo thibitari kandi ekũrutwo ndokaga kũmuona nĩ akwa nĩ ciana ciakwa kaitha tokaga kũmona ngũgĩreke ngĩkũrĩ nyingĩ ngĩigua rĩu nyingĩ ũũ nĩ ta kũnyumania na tondũ ndakinya thaa ici rĩ aranjĩra ũhoro wa gĩa kũrĩa nĩ iringi irio kwene twana tũrĩa tũrĩ tũmahatha twa sister nĩ twakinya mĩeri 3 nĩ twakinya mĩeri 3 mutumia ũcio aikarire na ciana mweri ũmwe mweri mũgima oi mocio nĩ akona Ngai na maitho kana kĩ na ona thaa ici tũngĩtũngananio na ndiũĩ rĩu nĩ eraga mũthuri wake atĩ ũcio mũthuri wake ona reke ngĩwĩre nĩ ta magegania ma Ngai na kiugo kũhonoka nĩ kĩega mũno tondũ marĩ ahonoku hĩndĩ ĩrĩa mokire mandehera ciana to mandeheire nginya na mũthuri wake rĩ mokire makĩnjĩra ndũkaigua ngoro thĩna ũngĩkaga gĩa kũhe ciana ici ũkaga tokorwo twĩna kamũtunguri nĩ tũkũheo kamarugĩra gacũrũ no ndũkanaigue thĩna tondũ ciana nĩ kĩrathi rĩu macicokia mũthenya ũyũ woka macicokia mũthenya ũcio ndoka na rĩu atumia itũra gwaihũrire o mahatha mana mũndũ wĩna tũwaru twake mũndũ wĩna mboga mũndũ wĩna kĩ magĩũka makĩnyona kenjuga andũ a itũra nĩ magĩrĩire kũnyitĩrĩra na gĩa kũrĩa mũthuri ndakarehe onake ndakenda kũmenya ĩkinya handũ ciana ciakwa ciakinya mĩeri 2 rĩu ici njiarĩte ngĩona rĩu ona gũtindaga haha rĩ njetereirio mũndũ riuma na thomio kĩehe rĩ hatibatiĩ reke ngũri ngĩbarwo mũndũ wĩna kĩo akahe rĩu ndatiga ndera mũtumia goko nĩ gũthiaga gĩbarwo aca ndigũthiaga ciana cia nyũmba ũndoragĩre ũkang'eteria cihuana reke nyambe thi ciana cigũikara kũu kuma thigĩrĩ nginya thaa 7 mũndũ abanikĩrwo agoka agacirora agakora cirĩ oho itirarĩra agacitiga okorwo he kararĩra gakaheo iria kana gakaheo gacũrũ nginya thaa 7 rĩkinya ngĩũka ngũrĩhĩtwo ciringi 300 kana rĩngĩ 250 nĩ kũra depend na kũrĩa ũthire ici 250 ndoka nacio rĩ nĩcio cikũgũrĩra ciana ici mũtu ici nene nĩcio cikũgũrĩra aya mũtu wa ũcũrũ nĩcio ciana ici iria hakinya handũ niĩ ngona tondũ nginya mbeca cia iria ndirona rĩ ngoya karia kanini na maĩ ngaruga na ironi ngahe ciana na no menya rĩu tondũ maĩ nĩmo maingĩ gũkĩra iria nĩ ta maĩ wa mahe okorwo mwana ũcio rĩngĩ mũhũtu rĩ gũthiĩ ate muonda mwana ũcio kũrĩ na hanini diaper ndingĩonire mbeca ciringi kĩbaũ cia kũgũra diaper tondũ kũgũra diaper inya diaper inya rĩ mwana ũcio kũmũha diaper cigana mũthenya rĩu nĩ ndarora ma t-shirt ndarora ma blouse ndarora ma skirt nyone gĩa kũha ciana ici ndangari icio ratarora ta ũcio gũbatara thabuni na maĩ nĩgetha cigĩthere tondũ kĩoha mwana ndũcokereria mwana ũrĩa ũramuhete nĩ ngũgĩra kĩngũrĩ ndathĩnĩka ndongithie ciana ciakwa mĩeri 6 yakinya nĩ wĩrĩirwo nĩ ndagĩtarĩ wongithie nyongithie na aya akwa matikanyue maĩ na matikarĩe ici igĩrĩ nĩcio ndĩrethera gĩa kũrĩa mĩeri 6 gĩkinya ngĩona rĩu na nĩ hinyĩrĩkirie nginya mwĩrĩ tondũ wĩra no kuongwo ndũrarĩrio cia kũhũna ndũrĩ atĩa rĩu na mwana wa mĩeri 6 arakuonga ngĩcitigithia ngiuga reke ndĩmaheage ta aya angĩ kĩrĩa ndona gĩa kũmahe rĩ ngakĩmahe nĩ ciana ciakwa ngĩkĩrera mũthuri nĩguo ndonire rĩu nĩ ahinyĩrĩirie mũno waruga gakima na ĩngĩ ũkũnĩte kamũtu nuthu gakima kau nĩ kwarenda ndekwo ndohe ciana atĩ onake arenda arĩre ho na ndekũrehe mũthenya ũmwe ngĩmũraca rĩu niĩ harĩa twakinyania nawe niĩ ndikuona ũrĩa ndĩrĩthiaga ngetha mũtu ngũka ngakũhe thiĩ ho karĩa kũrĩa gakima karĩa ndarugĩte ngũgĩkorwo iruga kĩgũthũ iteke nginya ciana icio itikũrĩa
aya angĩ marĩ cukuru ndirenda kũhe twana tũtũ tũnini tũkĩmĩra na karia. Niĩ ngũgereka ngwenda ndahũrirwo ngĩhũrwo bara mũthenya ũcio nginya ngerigwo. Nderigwo maneiba manjĩrire reke ngwĩrĩra habu we nĩ ũkũragwo. Na handũ ha wĩikare haha atĩ ndĩ muoyo wa ciana na ngĩtĩra atĩ wone gwa gũikara rĩ uma tigana kĩhiko gĩkĩ. Ngĩmera maranjĩra nyume thiĩ kũ, ici nĩ ciana ngũtwara kũ. Makiuga aca nĩtũkũhothania. Ngĩhotherwo mĩngĩti ngĩhotherwo matereci tũri twa kũrugĩra gũtirĩ kĩndũ ndakuire gwake. Na ngĩheo ciringi ngiri ĩmwe. Niĩ ngĩthiĩ ngĩkombora. Harĩa ndathire ndakombora ndararire thikũ ici. Thikũ ya gatatũ agĩũka akĩingĩra na mũrango. Akiuga nĩ mũranjambithia gũkũ mũtigũikara ngake. Aokire aringĩte mũrango. Okay, aingĩrĩte na mũrango nĩ kamũrango ka mbaũ. Mwone akĩnjĩra rĩu rĩ nĩwanjia kũ-disturb andũ mburoti na wĩna thikũ ithatũ. Etha nyũmba handũ hangĩ ke mbeca ciaku tondũ nĩ ndĩrona tũtikũiguitha ngũkĩ nyingĩ ndaingatwo. Mbĩgĩga ciakwa iria ndĩrahetwo na ciana mũgwanja. Mũtumia ũmwe akĩnjĩra mũirĩtu ndũgũthĩnĩka niĩ kũrĩa rũgongo ndĩna mũgũnda na wĩna nyũmba onokorwo ti njega ũthiĩ ũhũrĩre makũnia na makotoni wone hakũĩgitia. Niĩ ngĩgĩtwarwo mũgũnda-inĩ wene na ngĩkĩona gũikara na ngĩanjia gũikara. Niĩ ndanjia gũikara ciana nĩndĩranjia kũrera nĩ ngũrera reke ndere ciana. Ciana ngũkũ nĩciakinya rĩu nĩiratamba ciana ici ndĩtiga nyũmba ciĩ cika tondũ nginya nĩcikuga rĩngĩ maĩ citanĩrĩrie kana nĩcigwĩka kĩũndũ ũtangĩciria. Rĩu wĩna ciana mũgwanja? Ciana mũgwanja. Ciana ici inya rĩ ĩkambindi njĩte arĩa tũgũthiaga nacio barũa mũndũ andeithie mwana na cũrũ tũgathiĩ nacio mũgũnda. Twakinya kũrĩa mũgũnda ciana ikarĩra ũkambindi rĩu nyingĩ ambe umĩre wambe ũthiĩ ciana cũrũ. Okorwo gũikara no ciana inya kũhe irio ũmenye gũtirĩ mwana ũrehe nĩ wambe ũheo cũrũ ũciganie woye ũyũ ũhe ũramaheanĩria ũguo ithaa rĩgathira. Ũkerwo ĩhĩ we wĩikarire thĩ ithaa igima andũ matwarire mbere ta ithuĩ wĩikarĩte thĩ wĩikarĩte harĩa ũgĩikara. Nĩ ũgũtinio mbeca. Ambe ũtigwo mũgũnda kana ũtinio mbeca. Ngona handũ ha gũtinio mbeca rĩ reke ndigwo ngĩrĩha ithaa ngarĩha nyingĩ ithaa igima andũ nĩ mainũkire. Niĩ reke ngwĩre ndathĩnĩka kairĩtu gaka ka mecita nako rĩ nĩ hĩndĩ kareka 80 hĩndĩ ĩyo. Nĩ kanenehire? Nĩ kanenehire. Ndĩrĩ ona thana mwana ngarigwo atĩrĩrĩ ekũruta max ekũnyita kĩrĩ tondũ rĩu mathĩna nĩguo ndĩmũgianirie ndĩmũrorire na gũkũ nĩonire maya ciana ici nĩndĩcitukanirie mũtũrĩre biũ. Ni mwana wakwa nĩagekire itioro wega na agĩkĩhĩtũka. No ngũge ndĩrĩ ona ciringi cia gũtwara mwana ũyũ thukuru nĩguo gũikara kuo mwenyewe ona korwo ndĩikarĩra thĩna tondũ nĩwona rĩera rĩa kĩnangobu mbura yaura nyũmba ya ndoro ĩrutagia kĩrĩa na thĩ maĩ na thĩ rĩu ũhehu nĩ mũingĩ. Ndakora atĩrĩrĩ niĩ ngĩrera ciana igĩkinya rĩu nĩcikũhana ta igũtang'atang'a. Harĩ tũgakĩnjia kũnjũria rĩu rĩ cukuru nĩyakĩhingũrwo ngwĩka atĩa. Ngĩmũra rĩu niĩ rĩ nĩndĩrarigwo nginya ngũkwĩra atĩa ngwanjia nakũ kana ngũrĩkĩrĩria nakũ. Rĩu mũtumia ũngĩ anjĩria aca thiĩ kũrĩ principal warie nake ũmũhe rũgano rwaku no ngĩhota ũthiĩ na ciana ici nini inya. Ũthiĩ ũmũre rĩu wĩna ciana ici rĩ nĩ thukuru ũkũhota kũrĩha kana nĩ atĩa na mwana enda thukuru. Niĩ ngũgena ndiathire na ciana ndathire na kairĩtu. Ũguo na nguo cia mũciĩ tondũ ndikĩrĩ nginya uniform na ndiũ ũrĩa ngũthiĩ kũnjĩra. Tondũ nĩ ũrĩkarĩkia kĩgerio ya class 8. Ngĩthiĩ ngĩgatwara. Ndagatwara gakĩrwo rĩu rĩ ũgũthiĩ wethe uniform na my A4 in paper indo ciothe kĩrĩa ũbataraga thukuru ũrehe. No mbeca ndigũkwĩra atĩ ũthiĩ ũke nacio immediately tondũ ndiũĩ kana nĩ ũgũciona. No bursary ĩngĩgĩa niĩ no nginya wĩtĩrwo bursary gũkũheo bursary tondũ tũtikwenda mwana wa mũirĩtu aikare mũciĩ ngĩkĩra Ngai nĩ wega. Ndathire ngĩra neighbor niĩ nĩ ndakĩheo rũtha ndware mwana no ndikĩrĩ kĩmwe hai wa skirt wa burana wake niĩ ngĩkĩanjia kũheo nguo ngĩthorokia mwana wakwa cukuru ndamũrokire nginya A4 citarĩ njiganu tondũ A4 imwe ndaheirwo nduka-inĩ mwana wakwa ngĩtwara cukuru na agĩkĩamũkĩrwo. Ngĩcoka nyũmba ngĩturia ngĩndugi ciakwa ngĩra Ngai thengiũ Mwathani tondũ wa mwana ũcio nĩaingĩra cukuru. Ona Mwathani ndũgetĩkĩre mwana ũcio akinye thukuru gatagatĩ akaremererwo. Athongithie na mbere kairĩtu kau thaa ici ge form 2. Ũcio nĩ Ngai nyona. Tari ũhoro wa last year. Rĩu thaa ici ge form 2. Kana gakwa nako kaingagĩra junior secondary. Ngũgĩndĩ kĩndo ndĩnĩ atĩa ndĩna nako niĩ ndahorire Castrol Media ngĩmwĩra rĩu niĩ rĩ ndĩndakuona handũ na ndĩhĩrĩria na thimũ ya teci yarĩ yene ndĩrona kwene ngĩoya namba ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra niĩ no nyende gũcerũka no gũthiĩte akĩnjĩra njoke nginya na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Roysambu ngĩthiĩ tũgĩthiĩ na ngĩkĩnjĩka interview. Rĩrĩa njĩkire interview rĩ reke njiguĩre ndonire Ngai tondũ mũtumia ũmwe ahũrire thimũ akĩnjĩra mwana ũcio rauga atĩ nĩ uniform ũrahoire uniform ihana atĩa etha mũndũ wĩna thimũ ĩna taci ũndũmĩre WhatsApp uniform ciake
ndamutumira akinjira reke ngutumire mbeca uthie ugure uniform ingi ni ngikigururwo uniform ungi nake akinjira reke ndihe cukuru akiriha cukuru tamu 3 no no riu ni mwaka wa form 1 mwana riho cukuru na ngingĩria mwana wakwa wa junior secondary na gapka primary ngĩkĩhota gũthomithia ngiona Ngai na maitho ngiona magegania ma Ngai tondu ndiarĩ na hope ya mwana ũyũ atĩ nĩegũthiĩ na mbere kana ona no akinyũkie makinya merĩ ndonaga ona ndaga ciringi 1,000 ũguo rĩ mwana ũcio nĩ ngatwo na ndirĩ na thaa na ciringi 1,000 gũciona nĩ ũritũ harĩ niĩ ndingĩahotire gũciona na ngatĩa media mũno ngatĩa andũ acio mũno tondu korwo nĩ maregire na kũnjoya rĩ no ndirĩ mũndũ ingĩarumire ũguo ngagĩra Ngai atũrĩa marathimĩte na Ngai amatũrie nĩ hagĩrĩra mũtumia ũmwe akĩnjĩra reke ngũrĩhĩre iria akĩnjũria irima mbicigana ngĩmwe ikombe nĩ ciringi 20 akĩnjĩra thiĩ njethe mũndũ nĩ arĩrĩhaga iria rĩu akĩndĩhĩra iria arandĩhĩire iria within mwaka mũgima ndiũ nĩkĩ gwake gwathire gũkĩhĩngĩca na akĩnjĩra hĩ niĩ tikũrega ndĩrarega rĩu kũrĩha iria no he maũndũ gwakwa matarĩ mega no rĩrĩa ndĩgĩa na ũhoti no ndĩka atĩa no ndiendelee na kũrĩ ngakĩrwo nake Ngai amũrathime mũno tondu ihinda rĩa mwaka ũmwe mũtumia ũcio nĩ anyitĩrĩire iria cuba o mũthenya o mweri akarĩha 1,200 na 200 na nĩ cio ndĩri namba ciake no tũikara tũkageithania niĩ reke ngĩwĩre rĩu ngĩikara nĩguo ndacokire kũu gũkĩtuĩka nĩ kwendio rĩ ngĩhũrĩra mũtumia ũngĩ ngĩmwĩra no nyonere nyũmba handũ hangĩ ya kũheo akĩnjĩra ndingĩaga reke njũrie nyũmba ĩ handũ fulani ngĩkĩũrĩrio mũrũngarũ nĩguo ndathire nyũmba ĩyo nĩ kanyũmba ka ndoro ka rumu 2 na ngĩheo nginya kene tũindo twa nyũmba niĩ ngĩenderea na gũikara hau nĩho rĩu ndĩragĩra twana tũu twakwa the last month kana kau gakwa ga kairĩtu ndonire ndigũkwĩrĩra thimũ-inĩ tondu ngoro yakwa ndĩrahĩrĩte kana gakwa gakĩrwara pneumonia kau kairĩtu na gakinya gakũrwara pneumonia rĩ ngĩnyita mwana ngĩteng'eria Naivasha district na kũmũkinya Naivasha district ona ngĩkinya nĩ ahurũkĩte karĩkũ kairĩtu kau gakwa gaka kanini tũtwa mahatha kamwe kamwe gakwa rĩu karĩa ndĩciarĩire niĩ kana gakwa na gakĩhurũka na gũtuĩka agwĩgathika twari ũhoro wa last month mweri wa 3 nĩguo twathikire kana kau rĩu ndigĩtwona twana tũtatũ mahatha kau gakwa kena mwaka ũmwe na mweri tũtũ twake twĩna sister yakwa twĩna mĩaka 2 na mĩeri 3 na rĩu tũtũ tũnene kau ke form 2 kau kangĩ ke junior secondary nĩ hĩndĩ ke 8 na kau kangĩ ke grade 4 nĩ ũrĩ weciria gwaka kwanyu kũrĩa mũciĩ ndĩrecirĩtie gũthiĩ njake na ngĩthiĩ ngĩra mama rĩrĩa ndahĩ handũ ha gũtinda gũkũ ngĩthĩnĩka rĩ ingĩũka nyone kanyũmba haha ũguo ndithongomanie na korwo nĩ kanyũmba ka mũnyore rĩ ndĩkahũre ndoro mĩena rĩ handũ ndĩhurũkaga na ciana ciakwa na handũ ndĩracucu ndorera twana thiĩ ibarũa nĩ hega mama njĩrire hiũka agĩkĩndwara niĩ ndeciragia atĩ athii kũnyonia muima na thutha tuma na thutha ndeciria atĩ athii kũnjĩra atĩrĩrĩ haha mwana wa mwarĩ wa maitũ no wake ha anjĩrire nona haha ũrio ũyũ hĩndĩ ĩyo nĩ mami ndĩrerwo thiĩ njũrie ngũgĩra ngũre ũndũ ũcio nginya thaa ici nĩ ũnduraga mũno na nĩ ndarĩrire mũno kaburi-inĩ ngĩaga bata wa mũtũrĩre ngĩkinya handũ ngĩona na kabathi nĩ cirũĩ-inĩ tondu rĩu angĩkorwo kũrĩa ngĩhota ithe nĩguo manjĩra rĩ ngĩrigwo ingĩka atĩa no ngĩona ciana ngĩciruta muma itirĩ na mahĩtia niĩ na ndaumaria atĩ ndirĩ ngĩmera ndathire hĩtũkĩte tu niĩ ngĩyumagarĩra ngĩcokera gwakwa rĩu mũciĩ ũcio ndingĩkora atĩ no njoke hau atĩ thiĩ ngauye atĩ atĩ reke thiĩ hau ngahoe wako ndingĩthiĩ ona ndingĩenda ndagwĩre reke njiganĩre ũguo na njiganĩre na macio rĩu thaa ici nĩkĩ wĩkaga rĩu thaa ici thiaga gĩbarũa harĩa kĩonekera kĩrĩkũ gĩa kũrĩma gwitũ gwa kũrĩmwo gĩbarũa kĩa mũgũnda nĩkĩo ngĩhũthagĩra nakũu rĩngĩ watũngana na hĩndĩ kũrenjwo waru wathiĩ mwenja waru na mũndũ ũkarĩhwo 300 na ũgakua mateme ũguo nĩguo gwitũ kũhuana na wakua mateme mwĩrore nĩ waru iria mũthecire hĩndĩ ĩrĩa mũkũrĩmaga no njega tondũ nĩcio no ikũrĩo nĩ na ciana iria mũthuri waku rĩu nĩ mwaragia tũtirĩ twaranĩria nĩ kũigua njiguaga nĩ moyanire rĩu na kazini yakwa na makĩhana ta mahikania no niĩ kũigua kwaria ona nĩ ndacenjirie ĩrĩa ndahũthagĩra hĩndĩ ĩyo tiyo hũthagĩra mũtikaraga taũni-inĩ ĩmwe we na kũu Embusi na ndĩ Mũrũngarũ tũtikaraga taũni ĩmwe na ona ndingĩenda handũ tũngĩtũngana onokorwo ndamũrekeire tondũ njiguaga ngoro yakwa rĩu nĩ yatherire ngĩmũrekera biũ no ndingĩcokana nake ndawa no nyuaga rĩu ndawa no nyuaga ndawa ndũrĩte nyuĩte ona ũngĩranyua tiguo ndĩrarĩ ona mangĩrora mbica ya hĩndĩ ĩyo mũndũ wanyonire rĩ
na mundu nyonete thaa ici ni ukunyona thaa ici tiguo ndari ndari muhinyiriku ni mwaka uriku mwekite interview kwari 2024 kwari kindi 2023 kianjiriria-ini last year last year niguo twekite riu thaa ici waiga waikara ku Murungaru ku ni kuheo hetwo nyumba ni gwa kuheo riu ri kana kanini karwaru aca kana ti karwaru na kau kareherie ti kurwara karwarite mukingo tondu no igua ndi kuria ngithikiri nikindaheagwo ndawa cia kugiririria uria mwana tanganyitwo ni murimu na ngirwo make sure ndikanahe mwana ucio onake ni undu wa gwatoka guku uguo ndakanyitwo ni virus njuri atiri mwana murathikire ku mwana ri twathikire heka mundu ndathire ngitinirio ni mundu akihe hau akinjira ihi haha no uthike kana kariko riu tingikugiria tondu na haha ri ono ngai angikuhe kanyamu gaku uke uturihengerere ri no wake haha riu ningi heo gatari gaburi ndaheirwo no wakuheire mugunda ni waku kana ni kiki ti wakwa tenetwo riri hetwo gacigo guo nime no akinjira haha ndingikuingata hau ni haku riu hano twathikire mwana no ti ati hetwo ati ngairwo ati on forever and forever ati ni haku aca no ni anjirite ungikona kanyamu uke ni no ngugarurire kamugunda gaka ukona kanyamu kariku tutiari ni kariko tondu riu ri ndire na tegemeo ya kumuria atiri kindu ta kiigana ati tondu ndire no hoti ucio riu tutiaririe ati angijitie kindu ta ki riu thaa ici ungienda guteithio ungiteithia atia riu ni undu ingenda guteithia ungienda mundu guteithia agwikire undu umwe ngimwira agwikire atia ni undu ingenda guteithia ngienda ngi hakwa ingihota kugea na hakwa na njakirwo ri no ngene muno na ciana icio tariu gukorwo ni itakuhumio ni irio na igua ni kurimia ringi ndirarimia for example theci ni kwegega ni kwina marimia tondu ni kuraura riu ringi thiria ri rungiona gibarwa wakora ciana icio ringi nginya ni irahuta muno nyone tu mundu ungindeithire kuhere ciana icio irio na nguo tondu tariu gukorwo ni macenjia ma nguo ciana icio riu theci ti ithatu urathi gucenjia wacenjia ciana icio mibuto ri uracenjia mitatamana once mibuto ugithi kumenya ni kari na ringi ndu na nguo nyingi ri wakora rucio mwana ucio ndari nguo cia gwikira kana mundu ngihota kunjigira wira theci ni igua ni tunenehete ni turana turatamba ni igua ni turahota gugwita riu theci ni nguhota nginya kuruta wira sister yaku riu eko sister yakwa na cucu karau brother ciaku ucio ngi nake eko riu brother yakwa akoragwo kuu karau no ni murebi ndari ndu ateithagio na cucu ona atia wai na sister ga thutha wake geko ga sister gakwa ke wira ke midi okay karuta bushi haya okay riu ri umuthi nduma kibarua umuthi ndina gibarua nigetha uke okay riu ri tarie na andu aria mundu ungienda guteithia no they are watching na ni njui maraturira muno we wiyarie mundu wi hau mundu ungihota kundeithia mundu ungihera ciana irio no njire ngai amurathime muno na ngai amuteithie muno tondu ciana icio gucihe irio ikoragwo i undu muritu muno ciana icio rathi gaitirira mutukiro igire bagiti imwe once koguo ngimehe muturu raji na hwaini njitagirira mitwire ya ngima wi hau wi no hoti uhe igana riaku ni ni ngukena undumire mutu waku unjitire mbembe ni ni ngukena wi hau ngikorwo na nguo utigiti cia ciana unjitire no ngucokia ngatho no ngukorwo wi hau no hota kunjigira kawira hota gutungata ciana ici tondu igukinya handu nacio ni igubatara guthi cukuru ndigutoro hau njuga ndeithia he ona ndirutire wira na moko makwa ri no njokie ngatho na no ngene muno na ni mukurathimwo ni Ngai tihena namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0746008851 0746008851 Rahabu Wanjiko Kihara ciugo cia mwisho iria ngenda kwira mundu ni ungikorwo ni uramenya ati wi murwaru tiga guthi kurwaria mundu ucio ungi no ndu uria tangenda gwikwo ri tiga gwika mundu tondu mundu angikinya ati ni ekwo uru ni enyaranaga muno na ndu ucio ndarawirigiriire okorwo wi murwaru ta rugo ni ndi murwaru okorwo ni ndirakureke ngakwe ndi wika reke ndiga gutwaririria mundu ucio ungi tondu gutire kindu kiuruo ta uria ndekirwo kana uria ndonire especially ni cousin mundu wa mucii ona kabangi ari mundu wa nanja angikorwo wi hau na ringi wi murwaru itikira tu kunywa dawa wika itikira gutina maisha maku we wika tiga kuga ndigukua ndi wika tondu mostly andu niguo maugaga tanu tuthia ku thitari ni ukaigua makiuga ni ndigikua ndi wika aca okorwo wi murwaru we ikara wika na murimu waku na Ngai ni ahonagia no egukuhonia tondu ni njigite Ngai no akahonia
one time nĩ njũĩ no ngaruta wĩra nĩ ngathithimwo njĩrwo rĩu ndirĩ na mũrimũ tondũ ndikwenda kwĩitanga no ũguo tu. Rĩu rĩ ona njũrie mũndũ ũcio rĩiga atĩ ndekwĩiki mũndũ ũngĩ akuo we wateithĩka nakĩ ona ndĩrĩ kĩndũ wateithĩka nakĩo to makĩria mothe rĩ ona nĩ kũmũthũkĩria wamũthũkĩria mũtũrĩre na Ngai no akwandĩkĩra mahĩtia. Na number 2 menye nĩ atĩrĩrĩ kũrora atakĩrĩ kuo gũkua ngĩrĩgĩte kũhost andũ maikarĩte ho na mĩaka 30 na 40 makĩnyua ndawa rĩu nyuĩte ndawa mĩaka igana rĩu na hĩndĩ nĩ mĩaka 3 nĩ ũgũikara na mĩaka ĩngĩ 50 no ngĩenda bata nĩ Ngai tũtimĩthiru biũ rorete gũthira Ngai ena hinya rĩu cousin yaku nĩ mũrĩ muonana nake cousin yakwa nĩ tuonanĩte hĩndĩ twathiĩte na kũu mũciĩ no tũtieririe ndierire mĩario mĩingĩ tondũ nderire Ngai ũndũ ũcio reke ngĩe na kũmũrekera ndigane nao tondũ ona ndatinda ngĩmũria rĩ nĩma nĩ ndarwarire na nĩma nĩ kwa hapenire no ndenduta mũrimũ ndamenyire tũgũcokanĩria nake na tondũ nĩ ahana tarĩ njangiri ya mũthemba rĩ Ngai ndigane na mama wanyu nĩ moĩ nĩ wagwatirio nĩ cousin yaku nĩ moĩ ona nĩkĩo mama geria kũnjĩrĩra tũcio ndegũcienda ndigane na story icio ndigane na cio piũ ndekwenda gũcigua. Thank you so much. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthambe na gũtũthikĩrĩria. Andũ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro no mothe no makũgocithia Ngai na no tũkĩmenyaga Ngai na njĩra ngũrani. Korwo wĩ hau ũguo na nĩ ũkwenda kũrũgama na mũtumia ũyũ namba yake nĩ atũnengera ũngĩenda kũmwarĩria ũkũmwarĩria na maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu. Dina wega no tigona getikagirie tunene hindi wengi urikane twina Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop but you are not able to develop because of money challenges or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally, terrain. Ngai akũrathime na gwĩke wega, thiĩ na mbere na gũ subscribe, thiĩ na mbere na gũ share, thiĩ na mbere na gũ comment. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. See you next time. God bless you.